Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũcemania na page ĩno, make sure nĩ wa subscribe. Muthee Kiengei wa Watoria na Kezia wa Kariuki nĩ matiga andũ makenete na makĩaria we nenda-inĩ, na nĩ thutha wa Kiengei gwĩka ũndũ kuma matigane na Kezia atarĩ eka kũrĩ mũtumia ũcio wake wa hau kabere. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ Kezia wa Kariuki aroka gwĩkĩra ĩmwe ya jokes iria ira trend nenda-inĩ, na Muthee Kiengei akorwo agĩ-comment. Kamũira ngũmenyithia ũrĩa Muthee Kiengei a-comment andĩka, Kezia ekĩra jokes ĩno, niĩ ndakenio nĩ ndirĩ na uge ngũkĩra ũguo, akorwo akiuga Buka Makis, acoka andĩka in Kenya kupata stress you should be arrested na theka mũno. Thutha wa Kezia gwĩkĩra post ĩyo ya jokes, Muthee Kiengei nake nĩ andĩka joke yake ĩrĩa erekeria kũrĩ Kezia akĩmwĩra ngũtungata nginyagia Ngai Mũnyũmbi onekane akĩina kĩrori-inĩ gĩa Safaricom na aheo t-shirt. Kezia na Kiengei nĩ aciari a kairĩtu kamwe, na ũreri-inĩ wa kairĩtu kau nĩ tuonaga makĩnyitanĩra mũno thengia wa maũndũ marĩa mothe manandĩkwo kana makario, na maũndũ marĩa twanona we makĩhĩtũkĩra kahinda-inĩ karĩa makorirwo magĩtigana. No erĩ acio nĩ monekanĩte gũkorwo magĩ-support each other mũno hĩndĩ ĩrĩa guoka nĩ ũreri wa kairĩtu kau kao. Thengia wa mĩario yothe yanandĩkwo kana nginya kwario, Kezia wa Kariuki na Muthee Kiengei nĩ maronekana nĩ mahũrĩte we hatua ndũgũ-inĩ yao na nginya ũreri-inĩ wa kairĩtu kau, na tũramendera maũndũ mega mothe o hingo ciothe ũreri-inĩ wao, na magĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre-inĩ wao. Nĩ ndeto iria itũkinyĩire ihinda rĩrĩ. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, tũcemanie in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatũka atĩa.